Kiumia twerekeire Kenya nĩtanyĩte kwamũkĩra mũrigo wa njanjo mũthemba wa Pfizer kuma kũrĩ thirikari ya Amerika, ĩno rĩmwe ya njanjo iria irabatara ũmenyereri makĩria. Gũtigĩrĩra njanjo ici nĩ ciaguna mũingĩ wa Kenya, thirikari ya Japan nĩheanĩte macini 12 cia kũiga njanjo ya Pfizer, macini iria irĩ na ũhoti wa kũiga njanjo milioni 3. With a storage capacity of 3 million doses. To deploy Pfizer and any other future vaccines that may require ultra-cold chain temperatures will now not be a challenge at all. Macini 3 ikuigwo thito-inĩ ya kuigwo njanjo mwena wa Gĩtengera, icio ingĩ 9 ikĩgayanio thito-inĩ iria irĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Wona njanjo ici cia Pfizer ciambĩrĩria kũgayanio kũrĩ kaunti, thibitarĩ iria iraheana njanjo kũrĩ andũ matanyihĩire 100 o mũthenya nĩo magũkorwo makĩgaĩrwo. The vaccine, once it is thawed or removed from the deep freezers, it has to be used within 28 days, and therefore counties have been asked to identify which facilities will actually stock Pfizer. Tiga njanjo cia AstraZeneca, mathibitarĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra njanjo mĩthemba ya Moderna na Johnson & Johnson. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga nĩ hararĩ na gĩtũmi gĩacio gũcererwo kũrekererio. We had to train our healthcare workers in terms of use of Moderna, Pfizer. We've also trained them on the use of Sinopharm. Let me make it clear. Not only can we not bring to Kenya expired vaccines, we cannot even bring into Kenya vaccines which we believe can expire in our hands. Riboti nĩ ya o mũthenya ya COVID-19, andũ 704 nĩo monekanĩte na virus ya mũrimũ ũyũ ũrĩa ũratamba na gĩcunjĩ gĩa 10.4 harĩ 100. Ikuũ iria ciandĩkithĩtio nĩ 5. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 50 kwambatĩra ona arĩa marĩ na wathe nĩ marahutio nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene. I now direct that this blockade be expanded to include all persons above 50 years of age, and in addition, the immediate inclusion of all persons above 18 years old with underlying medical conditions or disabilities. Ona kũrĩ ũguo ateti marahinyĩrĩrio matige mũtugo wa gũthiũrũrũka magĩcokanagĩrĩria mũingĩ kwĩhũrĩra kambĩini nĩguo matige gũkorwo makinyita itemi rĩa gũtambia mũrimũ ũyũ. And to the Kenyan citizens, let us really regulate ourselves. Let us decide that our matatus will not carry more than those stipulated. Mĩario ĩno yerekereirio thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka rũhonge rwa ũgitĩri, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ona atongoria a ndini itiganĩte makĩarĩrĩria ũrĩa mangĩteithania kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.